Ukamwira riu hena kawira ndirenda kuruta. And they are very good when it comes to that. Ronire handu ha gutumithiria indo na kouri. Yes. Ngure matiri tondu ni chipa. Yes. Njoke njethe bundi oke athondekere dirisha na mirango guku. Acindire guku. Yes. Na kwera atie na thina. Yes. There is no problem. Atie na thina. Inyuĩ no kira no kugucia mukugucia mwethe socket mugucie. Mukigucia mwaki mwike atia? Mucine. Mwakirikanira oguo. Na no eriwe mundu mwega ri. No akimenya ri mundu ucio ndwagwo kumutiga ki? Moko matheri tondu rahuthira mwaki wake. Ukamura riu nani ri ni gwikira token. Yes. We no rikiraga token. Yes. Na aikwira ni sawa. There is no problem. Yes. Wikiraga token. Yes. Kagora 10,000. Athi ukagora token ya 10,000. Ukamwikirira. Yes. Nake akahura nginya nguo iria ciothe. Akarurumia macini ya kuhura nguo. Na freezer ciothe. Akarurumia freezer. Akarurumia ile ciaku atarakagira freezer. Akarurumia macini ino ya kuhura nguo bathi. Yes. Iron box. Yes. Anyita. Akahurithia nguo bathi kou. Nginya nguo cia twana cia thiini. Ugariga gutokeria nguo ya 10,000 na mwacina dirisa ithatu ri. Wathi atia? Yes. Kumenda namna gani? Kumenda namna gani? Yako etoka ni nerarira. Terarira. Nerarira. No kana hi kamacini ka mundu ucio waku wa gucina hi kako niko karanyonya mwaki. Yakwira no akamacini. No hindi oreke ngwire. Yarakiria freezer athondeke ice cubes. Vathi. Muthuri. Yes. Vathi. Na sawa gutindaga kou. Sawa. Yes. Atonya kwa gaikara thi. Acoka kahiuhia ni ari nyamuro itagwo jacuzzi. Arahiuhia mai nayo. Yes. Akameba mai mageka atia? Makaihura. Kamihura oni haria. Kahiuhia mai. Igatheruka akaigira thiini. Token yaku. Safi ni mitambo ini akamemeka ukamu igini geto Simon. Nina ni geto katatoke homoka. Uthamaki-ini wa mwathani Jesu ndurathutũkania anene na nini. Meitiwa kila mtu. Yes. Naderiwa meza. It was a parable given by Christ himself. And he was telling the Jews, nilikuja mnitabue hamukunitabua. The Gentiles. Nao sasa ndio wanaingia katika ile usamaki. Ndogo kiona. Onokoro ono mutho maundu mathiete magithukite. Maundu mathiete mekite ta mahingicanite go mudogo. Reke tuke uhoro wa gwaka. Yes. Building. And you find your neighbor has already built. Yes. He has a house. And we ikiroge ciria tondu uyu ni neighbor mwega ni mwarangagia nake wakiambiriria gugiaka ugikiga ringi tuindo gwake yale ni there. Yes. Ndukuona ugikiga tuindo gwake wakiambatia kanyumba gakambata gagikinya riu horo uyu ukoragwo ni wa chuma nduona horo wa chuma ikwara riu horo wa chuma ri nyumba ni ambatete riu ti matiricha na mirango icio bundi wakwa kwera the best ri katutangigura material tuke tucinire haha tuthondekere zaiti ugo na niguo andu aingi mekaga. Niguo mekaga? Yes. Now I choka you a good friend. Tondu na uke apply thitima nduke apply thitima goka the same day. Vetiguo. Yes.
na nä wä kä rä te tå matawa tå tå twendagio nä wakinä twacora twacora nä wä kä rä te matawa macora å karia na må ndå gwä two Wainaina wa Rindå kamwä ra ndenda matawa mana macora wä kä re ha twä kä re kå nä getha tukå tikagä age nduma rä u nä må gwä cira na cora na githä ti wagä thiä å gagä kora your neighbor good neighbor å kamwä ra rä u hena kawä ra ndä renda kå ruta and they are very good when it comes to that ndĩronire handũ ha gũtumithĩria indo na kũu rĩ ngũre matirio tondũ nĩ chipa njũke njethe bundi oke athondekere ndirisha na mĩrango gũkũ acinĩre gũkũ agakwĩra hatirĩ na thĩna there is no problem hatirĩ na thĩna inyuĩ no kĩrĩa no kũgucia mũkũgucia mwethe coketi mũgucie mũkĩgucia mwaki mwĩke atĩa mũcine mwakĩrĩkanĩra ũguo na no rĩu wĩ mũndũ mwega rĩ no akĩmenya rĩu mũndũ ũcio ndwagĩrĩirwo kũmũtiga kĩ moko matheri tondũ ũrahũthĩra mwaki wake ũkamũra rĩu nani rĩ nĩ gwĩkĩra tokeni we no ũrĩkĩraga tokeni na agagĩkwĩra nĩ sawa there is no problem wĩkĩraga tokeni kagũra ya 10,000 athiĩ ũkagũra tokeni ya 10,000 ũkamwĩkĩrĩra nake akahũra nginya nguo iria ciothe akarurumia macini ya kũhũra nguo na freezer ciothe akarurumia freezer akarurumia irio ciaku atarakagĩra freezer akarurumia macini ĩno ya kũhũra nguo bathi iron box anyita akahũrithia nguo bathi kũu nginya nguo cia twana cia thĩiniĩ ũgariga gũtokeria nguo ya 10,000 na mwacina ndirica 3 wathiĩ atĩa kumenda namna gani kumenda namna gani yako ya tokeni nĩ ĩrarĩra tĩrarĩra nĩ ĩrarĩra no kana hihi kamacini ka mũndũ ũcio waku wa gũcina hihi kako nĩko karanyonya mwaki agakwĩra no anga macini no hĩndĩ ĩyo reke ngwĩre yarakiria freezer athondeke ice cubes bathi mũthuri bathi na sawa gũtindaga kũu sawa atonya ku agaikara thĩ agacoka akahiũhia nĩ arĩ nyamũ ĩrĩa ĩtagwo jacuzzi arahiũhia maĩ nayo akamĩũmba maĩ mageka atĩa makaihũra akamĩhũra roni harĩa kahiũhia maĩ ĩgatherũka akaingĩra thĩiniĩ tokeni yaku na we ũrekĩte mathabu ũkona tokeni ya 10,000 yahota kũrĩkia gũgũcinĩra cuma ona ĩracina ndirica 3 nĩkĩo ũrekĩte mathabu ũramũra nĩ chipa nĩ chipa gũka gũcinĩrwo saiti ũgekĩra 10,000 ikarĩho ningĩ nĩ ndirica 3 ũkagũrũka ũkamwĩra ndĩrambire kũrũgamia wĩra ũcio tondũ ndĩragĩthiĩ narua mũno tokeni ĩyo ndĩrathiĩ na ihenya mũno mũirĩtu wa wĩra aragĩthamba maita mana mũthenya we nawe nĩ rũcinĩ na hwainĩ wacoka ciana ciaku iratinda babu kamera matikamake tokeni nĩ unit ciathomire kũrĩa 300 me kĩndũ unit iria ciathomire mũico ũkaigua mũndũ ũcio akwĩra reke twĩke atĩrĩrĩ reke twambe tũtigane na ũhoro ũcio nyambe menye macini ya mũndũ ũcio nĩkĩ no ĩkorwo macini ĩna thĩna nake bundi agakwĩra macini yakwa kĩrĩa yo hũthagĩra harĩa hakwa na nĩ ũhũthagĩra harĩa hakwa na 10,000 nĩ iraiganĩte tũcine ndirica icio ciothe ciganĩte tũcine wĩthate ũgono na Kenya Power ndĩngĩkũrĩa mbeca cia mũthemba ta ũcio gwĩkĩrĩrwo kĩrĩa ũgũithĩrio thitima ũkamba kũ apply rĩu wacoka muona hau akĩnyua thigara kũragia rĩu nyũmba nĩ kũrĩkĩte nĩ woregete kũingĩra arakwĩra
waririkana nake ndwe thitima nä roragwo må no tokeni tokeni ä roragwo må no no iguaga nginya må thuri å cio akeana mawaitha waingä ra mbabu ndikwenda horo wa kuigua atä ciana nä irathakä ra kä ndå kå ndå kå rä kå kå ndå kå u nä mathiä mathambio mekä te maumä te na gå tirä gwa jakuzi må ndå ndakanahå thå rwo jakuzi ndikanaigue jakuzi yambä te kå hå thä ka friza nayo okorwo nä irio kä rä a gä othe gä kä rarugwo gä karugwo gä gathira ti horo wa friza ndä gakio na gå tirä kå hå ra bathi nguo tiga o må tumia tu abataire å tä kä rä tio wamwä kä ra tokeni akera må kana nä ndä tå kå menya indo ici kana nä irutaga wä ra rä u ahera mwire tu cia ahore bathi nguo na macini ĩno ĩngĩ ya kũhũra nguo na macini ĩngĩ ya kũhũra nguo ĩgathiũrũrũka kũu mũthenya mũgima gathiũrũka the whole day kĩhũraga magoti make makũrũ na ndubi nĩwe ĩrahũra nginya ndubi macuka yes tondũ tokeni ciĩ hau nĩ loaded ũkirakirĩte wĩ gũkũ ũkaigua wahũrĩrwo nĩ bundi akona mzee kwa namna gani? Iko salama. Hapa ile shida tuko nayo ni ya stima. Stima kwani hiyo moto ni mingi ama ni kidogo ama? Token. Imeisha tena? Token imeenda. Ya 10,000? Ndio wanasema 2 days. Hata nimeenda kwake inalia iko 00. Adiko igere. Ukamulia na umechoma dirisha ngapi? Nilikuwa ya 3, hata ya 3 sijamalizia, nilikuwa napiga grinder. Nilikuwa napiga grinder ya 3. Ukamba kumwira niwe. Hiyo mazini yako wewe iangaliwe. Ukamwira wacha wewe ufanyeni hivi. Wacha nikuje kesho asubuhi. Uthie rucio kiroko. Yes. Na ndu kingira kwa mundu. Ndungiingira? Riu ninge ni wikire tokeni umutumire. Kire. Yes. Tondå rä u nä å raimajire å kä hå rä irwo kä ndå thaa 11 rä nä kuga atä oma gå kä rara nduma-inä kana agä kä re na nä akå hete mwaki matingä rara nduma-inä nä å mwä kä rä re ningä kamwä kä rä ra rä ngä auma wä ra gathiä jakuzi agatonya jakuzi araiyå maä na tokeni ciaku atherå kä rwo jakuzi nä tokeni yaku agakwä re oi guceria nyamå andå nä mathå kire ona kwä må ndå å ngä kwä ra hatirä na thä na we hå thä ra hå thä ra tumia hamna shida pale hamna shida pale we tumi we hå thä ra acoka å gatagatä-inä å kaigua ndä ronire handå ha tå hä tanie rä wetha mwaki handå hangä na no tuä hakuä å kamå ria rä u nä kä tondå gå kä hä tanä ria kä må thuri na ndikionete å ndå må ru kaä andå akwa mekä te å ndå må ru matiä te å ndå må ru no rä u å horo wa må ndå å cio aku gå kaga kå ingä ra gwakwa nä å reä kä rä ra tokeni ndä ronire ndikwenda ronire ndikwenda na rä u we gucia iwaya cianyu mwethe kå ndå kå ngä na mwaki kå ndå kå ngä hatirä handå hangä å ngä ruta å karå gamia wä ra å cio karogamia wä ra å cio å geterera nginya hä ndä ya Kenya Power mageka atä magakå goithä ria nao magakwä raga gå tirä mita magakwä raga tå tirä nakä tokeni gå ti kana magakwä ra nä makwä raga nginya gå tirä na drop gå thiä na kekwä re karågama atä a å guo karågama å guo nawe hä ndä ä rä a å gatuä ka nä wathamä ra kå u wathamä ra kå u må ndå å cio ũkoragwo må tuä te yua enemy number 1 ndwendaga nginya ngeithi ciake ngeithi ciake ndå ngä cienda tona mwacemania å kambatia icicio cia ngari kambatia icicio cia ngari nake akagĩa nĩ wamũmenire ndå ndangä ra andå aca era andå he gathuri karathamä ire hau hakoa nake na ngoro njũru nĩ ta kamå rogi ndangä ra andå å rä a gwä kire ndaretania kä hingå ro kä a nyå mba na ndä o hau na ndangä njätaiguire å tukå må gä maraira hau makä å ra inegene ndambä te kå menya ndaigua må cingå kuma eroka kå hingå ra nyå mba å rä a ndangä njä ta na ndä hau ndå ngä mwä ta no mwä te må ndå wambä rä ria gwaka-rä ä ndå no wagå ithia ihiga rä a mbere rä thiä gwa Kenya Power aranä ria nao mere moke meke atä a makå gå ithä rie wakamå iria å kinyä te maå ndå ma gå cina rä nä megå korwo moka na nä megå gwä kä rä ra nginya kä kä å gä ra wambe wake agacaite kagucä rio thitima rä ko matikwaga kå gucä ria kau kagucä rio thitima rä ko
maundu maku makorwo meki me hau tondu kundiru na andu guku thi nginya na mundu akigua tu amuha thitima akambia gwiciria na riu ingimure atia Ngai tokeni ni cigagwo hihi kana ekire stoko ndimwire ngoka ngamura itigitie nini na tondu ndikiingira na gukuthini guka gwikira tokeni haria kariri ni tokeni mahitia maundu ndigagwo stoko no agire kumikira amikira no irithi okorwo uhetwo to unit 30 riu ingo ngihinya gwe twikire 15 aca tutige icio ingi thimu-ini aca tigethi uguo riu mundu nieke atia ibange mundu niebange tondu athuri ni ndimaiguangite na guku mundu akarituhirio wira wa mwako enaguo ni neighbor ugeretie kumwira ati hecima ciatigana ndukwendaga gucitiga saiti tondu ni kwarwo iraragwo angigita nake mundu wa gucina acokere gwake ethegia mundu wa gucina acokere gwake tondu wamwikirira ki tokeni wamwikirira tokeni. Asante sana, ni mitambo-ini ya Kameme Keuka. Rothega, ile siku ya kurudi usiniache mikononi mwa shetani. Yes. Nikumbuke Mungu. Yes, a day is coming. Yes. The day of reckoning. Ile siku ambao utasikia karubeta. Kuna huyu mwinjilisti alisema venye hiyo karubeta itapigwa na venye itasauti. Huyu prophet the mighty alisema venye itapigwa na venye italia. Akasema wao ndio walipanga hizi masayari. Ndo naigua mundu gwitwo Njeruthi uria araiga Ngai nowe omoe nowe uyu uria mwihokeku kana uria muthingu thiini wa utungata ni tondu narakiuga uthamaki uyu naguo urahurana oguo mwene na riu muthabibu urakienjerwo gacoka ukerenga riu akiuria where are we headed, tunaelekea wapi? Na nigikwiraga ati matters of religion are matters of the heart. You can be worshiping and you don't know you are worshiping in a karuti. You are a follower, but you don't know what you are following. Exactly. Na sasa nikakwambia tena watu ambao walikataa kujisomea hii Biblia na watu wamekuwa na shida kubwa sana, kwa sababu wale ambao nao wanasomea kulingana na wana-interpret na matakwa yao kulingana na ile mapenzi yao wenyewe. Si lazima atikwe ni ile mapenzi ya Mwenyezi Mungu ambayo alikuwa ameongea ama kufanya iwekwe pale kwa Biblia. Leo haiko na we thine wa catch 22 between a hard stone and a rock. Hard place. We hau adagateini tondu riu nake uria ugutauragira kirikaniro onake ti mutauku uga arataurana uria we oi. Na noke urakigua mundu gwitwo Njeruthi gakiuga kuna chida kuna problem no Ngai nowe uriuka nigetha athuthurie na nowe urirora aria negerete wira uyu ri aria ake kunania na aria magitonyete na makeingiria ni undu wa kindu gitagwo personal interest. Aria magituire wira ni biashara magicoka magitua kirikaniro ni the tool of trade gubanga agutuguta edoriho. Alifanya hii kazi kwe ndio sasa. Tondu they are really benefiting. Na tikwega guothe by the way na gwika nitha nyonete andu makeria muno maraiga indo ciao ciothe ni cioete runi indo ciao ciothe ingitua bengi ingitua irahuriro ona imwe ni irahuragirwo ngengere tigane atongoria amwe macokete mageka atia makahingithia intervene tonya muri gwika atia ni guthia irathie na tuindo reke ngwire ni taguothe reke tuge ni taguothe ni kuri andu ingi ona amwe ungituika kanitha tu wa mundu na mukari ni ucoka ugakora kanitha cio naguo wina andu angi riu aria maratongoria mako mahana ma director akambuni fulani
kampuni matingĩthũra ihinda rĩo rĩakinya kambuni ĩke atĩa Ciniki ya Ciniki ĩgĩke atĩa ĩgĩcomerere na no kĩo ũrakĩigua tũindo nĩ tũgwĩka atĩa nĩ tũkwendio tondũ gũtuĩka atĩ indo cia mabironi ma mbia nĩ igũkĩendio rĩ ũgakĩrigwo atĩrĩrĩ ciendio tondũ nĩ kĩ twekire icio cioirwo igwĩka atĩa iria kĩrĩa kĩoetwo na gĩkĩrũgamĩrwo nĩ indo iria rĩ gĩatũteithirie atĩa especially ithuĩ twĩta akristiano tondũ nĩ ithuĩ tũkoretwo tũkĩruta reke tuge nĩ kwagĩte prudent management of resources mĩena yothe kanitha-inĩ cia mũrĩrĩmbũko na ici cia mĩtaratara nĩ kwagĩte kĩndũ gĩtagwo ũigĩrĩrĩki na kwĩna andũ ahũtu kũu tondũ nĩ kũrĩ atĩ andũ marakarĩte mũno nĩ kũigua indo icio itinahũrĩrwo ngengere tondũ nĩ marĩaga kati atĩ matiendaga ihũrĩrwo ngengere nĩgetha irĩhe rũni menda ihũrĩrwo ngengere tondũ mũndũ nĩ arĩtwo kĩrĩa we ararĩa hau kanyamũ karĩa gwĩka atĩa atĩ twendia nĩ ũkũrĩa percentage fulani na ndio anasema tafuta mnunuzi ai mali na nĩ indo cia kĩ cia mũi cia kanitha cia kristiano cia kristiano kakwĩraga hĩndĩ ĩrĩa mũrahihwo kũu kabanga gũikara haraihu ĩrore rĩrĩa acio makĩhihwo we wĩikare haraihu ũgathomaga ũrĩa marahihwo ũkora na nĩ marĩa ahihwo we haraihu na gũtirĩ kũndũ kwega rĩu ikoigaga kanitha cia mĩtaratara nĩ kwega kũu tondũ atĩ anga nĩ kũrĩ na structures reke tuge ona kuo rĩ structures icio cithiĩte mũkĩrĩra mokĩte onao rĩ mokĩte marĩ andũ mena ng'aragu andũ ahũtu ũrĩa wekĩrwo hau ũtongoria-inĩ ũcio nakũria mũngĩana project rĩ thĩinĩ wa kanitha icio ona cia mĩtaratara rĩ gũtuĩke nĩ kwagĩa na project rĩ nĩ ũkoraga atĩ indo na nĩ irahũrwo double bei ĩni ũrĩa irauma nĩ irahũrwo kĩ irahũrwo double nĩgetha ũrĩa twĩtaga kĩrĩa nake akĩgunĩke ona kanyamũha hau andũ matimakaga rĩu aca makorwo mahana ciana iria ciarĩ cia eri rĩrĩa kwĩrĩte ũhoro wa ciana cia eri they were priests andũ acio hĩndĩ ĩrĩa magongona marutagwo rĩ makoragwo na mĩcobe magatũma ndungata marĩa makarĩa nginya nyama ĩrĩa kũrutagĩrwo Ngai ĩteka ũguo mũtumia ũcio arehe kĩ oka tondũ wa kwaga mwana koguo nĩ arehe ngoima nĩ ũndũ wa kĩ nĩgetha igongona rĩake rĩtĩkĩrĩke makerana atĩ teka ũguo twa mũcobe ũthiĩ ũrurie ũthece kĩrĩa gĩkuma nĩkĩo gitũ makarĩa-inĩ nĩkũrugagĩrwo Ngai marĩ aganu ta kĩ ciana cia eri rĩrĩ gũthomera hau rĩndirikania gũthomere marĩ andũ aganu ta kĩ marĩ aganu proper matũmana marĩ na njibe ya gũikio nyũngũ-inĩ igatheca kĩrĩa uma nakĩo makarĩa nyame watheca nĩ njaga gaka nĩ karaguma gatinangĩria harĩa kĩra gacumbĩra kabiribiri kanini ũcoke ũhũrĩe thubu gĩkombe kĩmwe yuma igongona marĩ aganu kwagana ũrĩa gwĩtagwo gwĩka atĩa kwagana marĩ aganu nao makuire the same day the same day waganu ũcio nĩguo ũkoragwo ũrehetwo rĩu makanitha-inĩ andũ matimakaga makĩongerera thimiti wa kanitha matimakaga thimiti nĩ wĩkaine wega umaga 78 magekĩra 88 kanitha-inĩ ndũngĩka atarĩ wĩkĩra 1,200 thimiti ũmwe ũgũthaũ 1,200 tairo na ndũĩ icio ciothe ciũkaga kĩrĩa ciambatĩte mwakoraga atĩ chairman wanyu wa development mũgĩaka kanitha nake na Airbnb araka ikarĩkanĩra iratwarana ũguo cirabatania mo tondũ mũndũ mwaganu arabatia Airbnb na mbia cia kanitha kũu iguaga no kwa athuri manyua gatege menogoragĩra magathiĩ Airbnb ĩyo yake
ela tucira tuigana ona gathurite ri menogoreire kuu wagaturathi ukoragwo kanitha-inĩ reke ngwĩre rwa gĩkĩro kĩa igũrũ andũ magĩire tamaa ĩtarĩ gĩthimi ĩtarĩ gĩthimi o mũndũ okambagĩrĩria kaũndũ gake no tara wonaga ona thirikari-inĩ thirikari ũigua project iria cirambĩtio mbere icio ciothe nĩ ciatiganĩrio mũndũ oka akambĩrĩria njerũ rĩu makanitha-inĩ noguo akambĩria project aramenya nĩ kũmũbĩva ambagia project aramenya nĩ kũmũbĩva na kũgũrithia indo ũiguaga kanitha nĩ ũkunderete na mũtumia ũyũ tũriganĩtie haha nĩ arauga nĩ tũraiguĩte ta arauga tangĩendia kĩa gĩkĩ ĩkĩ haha na nĩ wega tũgĩcekiwe ihinda rĩrĩ gĩtanagũrwo nĩ mũndũ ũngĩ oke ake kĩndũ kĩngĩ haha ake kĩndũ kĩngĩ na no ũndũ wa warie kanitha nĩ ũkwenda ũkĩarame akambĩria project ĩrĩkũ ĩyo agathiĩ akaherera mũtumia akamwĩra ũrakĩendagia atĩa enda 2.8 gĩkĩre 4 ciaku ndĩ thiri aithe matati ciaku cikinye bengi ciaku ndĩ thiri bata ciaku nĩ ciĩke atĩa cikinye bengi na icio kimi maitũ ndũgagĩtuĩke ningĩ atĩ nĩ ũgũkĩrehe pang'ang'a mũno nona ndagĩkuongerera kĩndũ igũrũ gĩa kĩrĩa ũkwendagia ũgwetagia 2.8 ndakwĩrekĩra 4 ciaku nĩ thiri ĩno ĩngĩ wanu rĩ ndũgatinde ũkĩũria kũrĩa yathire githĩ tiguo nĩ sawa niĩ bata nĩ nyone ciakwa arabu akora nĩguo auaga ndĩ njiguaga o kĩngia ngoro yakwa ndingĩkenda gũgatuĩka ngahurũka noho ngahurũka mũthuri ũrĩa wĩtagwo Kamechũ nĩ angorire magĩaka kanitha na akĩnjĩra kĩa kĩu ndakĩendagia 2.8 akiuga twĩkĩre mirioni 4 akĩrĩ ĩmwe nani akĩheire ithatũ na ndaheirwo 2.8 aheire ithatũ anengerire ithatũ niĩ Ngai ndaiga ũnjohere na acirika acio nao aerĩ marũgamĩte haha onao manjohere rĩu niĩ nĩ ndaigua Ngai ona ũngĩnjoya ndĩ sawa ndaigua ũndũ ũcio ũritũ ũcio nĩ wauma ngoro nĩ wanyuma ũkora ũrĩa ũkoragwo na gũkũreke ngwĩre mũthuri okorwo nĩ ũhoro wa kanitha tene warĩ mwega mũtaratara ũkamenya nginya ũhoro wa mbeca iria ciarutwo mĩhothi na kĩ na nĩkĩo ũrona anake matiretigĩra maraingĩra kuo makaiya maspika na makarĩa sakaramenti mwĩrĩ wa Kristo watiga nĩ maũrĩa nokohe kadivei-rĩ makagagia kanua nako tondũ nĩ monire nĩ atuo nĩ biacara rĩu makuĩte maspika na magakua nginya kĩrĩa mixer na ndũ magakĩra nacio and they don't care tondũ nĩ maramenya kũu Jesu ndekaga atĩa ndatũraga kuo nĩ gwacũkire. Asante kũrĩa gwa Soko Fast. Nawe ũrũage na thũ ciakwa Ben Githai Mondo yes ndiye yule pale na igawira wake rĩu barati yake natiganire na bara rĩ barati yake amenyire wĩra harĩa makinyanĩtie na Ngai na andũ a thĩ ĩno nĩ hakoretwo na arũgano rũrũ tũkoretwo tũkĩbuatĩrĩra rwa mũndũ wĩtagwo Mr. Rafael Tuju na Tuju nĩ agereire maũndũ maingĩ maũndũ marĩa akoretwo akĩaria marĩa makoretwo makĩrwo marĩa makoretwo makiugwo marĩa tũramenya na marĩa tũtareka atĩa tũtarakĩmenya na Tuju nĩ aroneka ta mũthuri tu ũngĩikara thĩ ũmũthugue na hathutha ũmwĩre nĩ gũkwagĩra umwambie nini it shall be well tiguo but as we are speaking nĩ mũhingĩre kũringana na ũrĩa ndaigua etagwo Idamin kana etagwo atĩa mũndũ wa kĩrĩa wa DCI rĩtwa njiguaga Amin timenyaga nĩ Idamin no etagwo atĩa mũthoni Mohamed ti Idamin Idamin arĩ Uganda Mohamed Amin ĩyo nĩ ũcio gũkinyanĩria rĩu nĩ tũhingĩrĩte mũthuri ũcio nĩ tondũ nĩekĩte o kaũndũ kerĩgĩte gwĩkwo nĩ mũmbunge ũngĩ ũraigĩte twaragie Gĩkũyũ kũrĩa mbunge nĩ arenyitĩte mĩgwate mũndũ ũgwĩtwo Rafael Tuju
Ule kũngĩtuĩka atĩ Rafael Tuju nĩ ma atĩ nĩ wore nyitĩte mĩgwate nake hitho kũu gwake rĩ. Then no akorwo atũgũithĩtie mũno. Gwakinya nĩ ũhoro ũcio wa gwĩka atĩa? Wa kwĩnyita mĩgwate. O ta ũrĩa twaigire mũndũ ũgwĩtwo etagwo mũmbungĩra wanyu. Ũrĩa Koimbũri. Koimbũri onake nyita mĩgwate twaigire nake nĩ atũgũithia mũno. Ndananyita mĩgwate ũrĩa mĩgwate mũndũ aguo kwĩnyita. Nĩ atigire script ndamĩrũmĩrĩire wega. Yes. Rĩu thĩna ũrĩa ũkoragwo wĩho rĩ. Tuju arauga atĩrĩrĩ. Harĩ na family ĩmwe mwena wa Kiambu ĩramũhete ũikaro. Wanyita. Yes. Kata nĩ waigua. Nĩ harĩ kĩ? Family ĩmwe kumaga. I think agire Saturday. Ngwĩciria agagĩte Saturday. Nĩguo agire. Yes. Aikiwa kwĩna ngari ĩramũrũmĩrĩra, ngari ĩtarĩ na kĩ? Na namba. Na akĩhota kũmĩepuka. Na agĩthiĩ mena ũrĩa marĩ nake. Mararĩ atĩ Kiambu. DCI nao rĩ. Marauga ona thimũ yake rĩ. Nĩ ĩroneka wega yahoreirio gwake nyũmba. Na nĩ ngũiguĩte auga atĩ nĩ tondũ nĩoĩ Keren wega. We athire akĩũra. Agĩthiĩ agĩcoka agĩtiga ngari handũ bara. Gũtirĩ kũramenyeka wega ũrĩa akinyire Kiambu kũringana nake. Ũrĩa akinyire kĩ? Kiambu. Tondũ ngari amĩtigire o Keren. Thĩna no ũyũ ũmwe tu. Kũngĩtuĩka nĩ mararĩ Kiambu rĩ. Kwa family ĩyo arauga rĩ. Rĩu no amenya family ĩyo rĩu ningĩ in problem. Nĩkĩ maratekeria kũhitha mũndũ ũratuĩka nĩ arethwo nĩkĩ mararegete kumĩra nĩkĩ? Na nĩ kuonana nginya kwĩna ũmbi nĩ kwa reportetwo missing person. O mararegete kuga nĩkĩ atĩ Tuju menake. Ti kwagagĩte nĩo mamũhithĩte. Rĩu no amenya rĩu okorwo nĩ ũhoro wa maborithi nao mamenya kũu kwa mũthuri ũcio kana mũtumia ũcio kana family ĩyo no amenya nĩ mekũmaface it. Ona no magũthiĩ kũmagĩra. Na githĩ tiguo? Nĩ mekũmaface it. Nĩgetha onao makĩandĩke statement magire kũmũruta nĩkĩ. Na nĩ acoka akagĩa na mũndũ ũngĩ ũkũmahũrĩra kũmoria no mwende twaranĩrie nĩgetha tũhũthie gacira kau. Nĩ karoneka ta kangĩritũha. Na rĩu nĩ inyuĩ gagũkomera. No mwende twaranĩrie. Tondũ nĩgetha ciro ndũgathiĩ ũkũnene mũno rĩ. Tondũ nĩ niĩ ndĩ naguo. Rĩu rĩ ngĩgĩcoka gĩtuĩke atĩ nĩ akiuga atĩ family ĩrarĩ ĩrĩkũ rĩ. No amenya rĩu nĩ amaikia into problem. Rĩu kũgĩciria nĩ egũkira. Na onekaga ta atarĩ mũndũ wa kwĩyũmia hoi. No ngwĩhoka atĩ nĩ ekwĩka atĩa? Nĩ ekwĩyũmia. Ndakauge atĩ mũndũ ũcio ararĩ. Na no ko family ĩmwe Kiambu nĩ Kiambu ũrĩa ĩnene. Nĩ nginya gwaceke wa Kanji nĩ Kiambu. Kũriganĩtie na Ikamba. Acoke gie atĩ ona atĩ nĩ Chege wa Kanji. Kana nĩ mũndũ. Kana nĩ baba. Kahanya. Arĩ gwa Kahanya. Ahithĩtwo nĩ Kahanya. Ndio Kiambu. Gatuajaga nĩ Kiambu. Agituajaga nĩ Kiambu. Rĩu no amenya no arehere andũ acio thĩna mũno. Tondũ mahithĩte mũndũ ĩtagwo yani nĩ gũciriki. Umeshiriki katika uovu. No hakorwo hena thĩna mũnene mũno. Rĩu Tuju reke tuge nĩ mũndũ ũrĩte mathĩna maingĩ mũno thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Na tũtirĩ tũrahota wega kũmenya ũrĩa gũikaire. Ndĩronete ndĩmwe kĩhingo-inĩ akiuga atĩ I want to talk to the person who is in charge. Gwake kũhingĩtwo. Nĩ mũndũ ũrĩte mathĩna maingĩ mũno. Nĩ ararĩa thĩna mũingĩ mũno. Nginya ngarigwo atĩrĩrĩ kaĩ Kenya ĩno atarĩ arata. Ndĩrakĩonete Wanjigi. Ndĩronete Wanjigi. Ndĩrona Babu Owino. Nĩguo. Harĩ mũndũ ũngĩ ningĩ ndonire athiĩte kũmũcerera. No ĩtareke ngũĩ. Kũingĩra mathĩna-inĩ macio. He ũndũ ũmwe ũrariganĩrwo. Ndĩroria kaĩ atarĩ arata kũmũruta thĩna-inĩ ũcio. Angĩkorwo wĩna Wanjigi nĩ ũndũ no ũngĩũkĩetha. Atĩrĩrĩ. Ndio kumanya Wanjigi nĩ ateithĩtio nĩ Raila rĩmwe. Athikĩrĩria ngũĩ. Ndakwĩra atĩ no ũkorwo na arata ũgakũrũgama nawe na matirakũruta thĩna-inĩ ũcio. Ta Waititu ataratũraga njera. Ndicokete kũmona thutha ũyũ ngwĩciria nĩ amenyire arata nĩgetha. Waititu rĩ. No mũria arata nũ? Mũndũ mũrata nũ? Awathogoria na matĩimbire mathiĩte na mũthenya ona kũmũtwarĩra mũgate. My best friend. Moigaga atĩrĩrĩ
Tohota guthie kuguo nawe unyitwo. Ukikara thĩ na ititũ mũrie mũrata nũ with your friend. Ramwendete na gũkũ gwa safari rarĩ. Na ũrĩa mũndũ ũcio aikarĩte rĩ, nĩ ta rũũ ũrarugaga kũu. Ndahana ta ararĩ nja. Ararĩ riko. Egwĩre bũrũri ũyũ no ũrĩe thĩna. Andũ wĩna andũ ũrĩ ta arata. Tondũ rĩu mũndũ gwĩtwo Tunju rĩ, rũgano rũu rwake rũtirĩ rwakorwo rwĩna ũtheri mwega na gũkũ nja. No rĩu rĩ, the thing is, okorwo erehithĩte gwake thikũ icio, there was no need ya kumĩra. Angĩraikarire ũguo ehithĩte. Angĩraugire niĩ rĩ, niĩ ngoretwo o gũkũ. Wanyita? Ndaigire horie thimũ. Nyambe njĩke atĩa? Nyambe horere. No rĩu thĩna nĩ atĩrĩrĩ, mwana wake na nĩwe wakiri wake rĩ, nĩwe wambire kũripota arĩ mũndũ wa mbere. Rĩu nĩwakĩona rĩu thĩna ũcio nĩ wa kĩ-family. Ũcio nĩ thĩna wa kĩ-family. Nĩ kama ngĩrĩ andũ angĩ na gũkũ nja muga ndĩmũhũrĩire ndiramũnyita. Rĩu kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, we ũretĩkia ararĩ nyũmba kana ararĩ Kiambu? Ararĩ nyũmba. Niĩ ndĩretĩkia ararĩ nyũmba. Ararĩ kũu gwake. Rĩu ũkĩhitha harĩa haku mũgumo rĩ, na ĩrĩa nyina bũrũri gũtirĩ mũndũ ũbataire kũingĩra kũu rĩ, nũ ũkũmenya, nũ ũngĩmenya angĩkorwo ngari ndĩrĩ mũciĩ, atĩ ona neighbor makĩrona nĩ wĩrĩ andũ acio kũrĩa maikaraga rĩngĩ ona ti kũndũ atĩ ũngiuga atĩ ekuo kana ndarĩ kuo. Ena namba ya Koimbũri. Akorwo nĩ me WhatsApp group-inĩ ĩmwe. Bateithanie mbũra gũthiaga gwakinya hau. Ĩthoro akĩmbũra ũrĩa gũthiaga gwakinya hau. Gacira gakinya hau tondũ mission ya fail. Tondũ you know nĩ akuirwo marĩo na Kalonzo marĩo hau. Akuo tondũ watho rĩ. Ni kama msumeno. Ukata pande zote mbili. Nĩ urauga no ũkagũkete atĩa? Ũgatũhe ũhoro wega. Na agĩkuo. Ena possibility ona kaucio tisira ati munene. Nĩ egũthiĩ na agĩke atĩ. But the thing is, aikorwo nĩ kwĩ abduct a man of his caliber, that is another role. Ithuĩ nĩ ithuĩ twaguo kũnyita mĩgwate twĩna kuoma ati na thirikari nĩ kĩmuciĩ. Ndũkareke thirikari ĩtuĩke involved. Ndũkareke thirikari ĩtuĩke involved. Agatwaterere tukĩigue tondũ when it rains, it pours. And I tend to think that side of Karen has not seen peace in the recent times. Nĩgũkoretwo kwĩna maũndũ maingĩ mũno, misukosuko, na rũgano rwake nĩ rũgano rwa gũthomwo nĩ andũ aingĩ mũndũ erute how things can take a U-turn. Hingo ndatigĩte ngĩigua we akĩnegena akiuga gũkũ atĩ arĩa maratĩ cover property matirenda mbeca tondũ akauga no ahote gwetha mbeca iria iratuĩka irendeka, no rĩu gũtirĩ na option ya kũruta mbia, nĩ option ya rĩtu kuma kweherera property ĩtĩkwo over nĩ mũndũ ũrĩa wakĩgũrire hihi. Maũndũ mangĩ matiendaga gũkareka makinye 2022. Ũgũkondithĩte na mombe. After 2022 it gets smoky. It's burning now. Ego mũndũ akwĩrĩte we na thirĩ no akwĩra niĩ ndũkanĩhe thirĩ rĩu. Ndĩrenda ũrĩhe thirĩ. Ndĩrenda ũrĩhe thirĩ ũcio. Wehera tu. Maũndũ mangĩ gũkũreka makinye 2022. Reke tũkĩigua tweterere tũkũigua Mohamed Amin ũrĩa gũkiuga ũhoro ũkonainie na ndeto ĩyo na tũkĩigua nĩ atĩa tondũ no rĩu ũkorwo nĩ ũkwĩnyita arĩa nyitĩte mĩgwate na no amenya kwĩ maũndũ maingĩ mũno marĩtio gũkũ mitandao-inĩ. The conversation has been at a very high note. Ya maũndũ makonainie na abduction tondũ people believed that guy has been abducted. Niona nĩ ũngĩranjũririe ũngĩretikirie nĩ marĩkũ tondũ ũgĩthiĩte ũkona ngari ya mũndũ rĩ na ndarĩ ho na ndaramenya gũtiratuĩka andũ ona kwanza sani yake nĩwe wauga ndaroneka. Rĩu kĩũria nĩ atĩrĩrĩ onake rĩ nĩguo atwĩre atĩrĩrĩ na nĩguo angĩrirwo na Kalonzo nĩ angĩmũririe akĩmũria atĩrĩrĩ nĩgetha tũtigaconoke rĩ
tondu ngari wagitigirio kere ni Kiambu wakinyire atia ya tutigaconoke ndaoire rĩmti kwĩ Good Samaritan Kiambu wakinyire atia muthuri tu na ningĩ ndũĩ rĩu ona thimũ abataire gwĩtigwo hau o ngari-inĩ thimũ abataire gũtigwo ngari-inĩ thimũ ithiaga na abductors nĩgetha marute mbia na magĩcothi ona ehorio agĩkorwo especially nĩ government operatives rĩ matingĩmĩtiga they will switch it off. Yes they'll switch it off ukorwo we unreachable. Yes rĩu nĩ aratũmĩte tũgĩe na kĩndũ gĩtagwo hamaki no rĩu we'll have to wait. Yes tukĩigua ũrĩa megũgĩtindĩkana rĩu na thirikari tondũ thirikari no ĩkorwo nĩ ĩronire ha kũmũrutia rĩu wega ĩmũtindĩke kona-inĩ ũrĩa kwagĩrĩire tondu mathina mangĩkumĩra na mĩena yothe rĩ nĩ ũrigagwo kwamba kũrũa na ũrĩkũ mbere. No reke tũkĩigue na akorwo nĩ kwĩ abduct mũndũ ũramũhete script ĩyo nĩ rarĩ very poor nowe wahete Kaibũri very poorly scripted ũcio nowe nĩ mũndũ ũrarĩa mbeca cia andũ ũru mũno. Asante sana nĩ mĩtambo-inĩ ya cia Saitani ũrĩa wĩkuo rĩu rĩ ena ngoma nĩ tũcenjeirio Saitani ũrĩa wĩkuo na ngoma biũ maithe kana arambĩte gũcoka thukuru akathiĩ ũrĩa tũroĩ ambĩte gũthiĩ kuongerera further studies amenye the trades ũcio ũrĩa wĩkuo rĩ ti njoka ti njoka tondũ rĩ over the weekend. Yes. Yeah, I was beaten a story, a very sad story of a young man who decided to visit her friend. Yeah. Nikata gwera Saitani ũrĩa wĩkuo ndaraigua mwĩrĩ wega. Ndũĩ ate toria ũngĩtuĩka atĩrĩrĩ nĩ wagĩtwo nĩ the opposite gender ũthiũ mũcerere gwake na no mwanake tũngiuga nĩ mwanake amena twana twĩrĩ na aragĩthiĩ kũmũtaite kwenda gũtinda akĩgweta na arakinya kũu kĩndũ ithaa-inĩ rĩa thaa 2 atĩ cia ũtukũ nĩ ararandi arĩkia kũrandi rĩ ngari ndarakĩtigire hau nja nwanyita aratiga ngari kĩ nja nwanyita ĩraiyĩirwo hau kĩona kwaya Saitani ũrĩa wĩkuo rĩu ena ngoma mũikire hataki ucheze kama wewe yes aretereire tu mwanake athiĩ gacerera icaci nahe ngari itombanaga yes tondũ ndĩtigagwo nja nĩwona G-Touring ndũngĩmĩtiga nja G-Touring yone komaga bedroom andũ erĩ ingĩ moĩ ũhoro wa G-Touring komaga bedroom yes he ngari ĩngĩ nayo ĩtagwo Succeed ĩyo nayo ndĩtigagwo kĩ nja ndĩtigagwo nja ĩno yake ĩrathire nĩ Axio yathiĩrĩire hau that was a very expensive affair. No, it has even destroyed the marriage. Yes. The marriage is dead, so the devil that we have is satanic. Yeah. Saitani ũrĩa nake rĩu ena ngoma rĩu Saitani ũcio tondũ rĩrĩ ngoma ici kũndũ gũkũ ciĩna ngoma tondũ rĩu nake rĩ rũgano rũu nĩ rũremete kũheanĩka rũgano rũkarema kũheanĩka yes na ndũĩ kwanja kwĩ andũ ũru mũno mathiaga na ngari cia kao kũndũ ta kũu ũkahoya nyina ngari gakari karĩa gake ũkamwĩra tareke nguthũke handũ nĩ ndĩroka ngathiĩ mũta gagathiĩra kũu andũ no nginya ũkĩheane ũhoro wega ta kameme kerũ ona gũkirĩti maheni macio kĩrĩa gĩtũmi kĩrĩa kĩratũmĩte ko wĩ mũto ũcio rĩu no imagine ta rĩu gakĩiyĩrwo Kasarani na wĩrĩte njĩra wa ngari wĩrũirũ kana wĩkeno gagacoka ũkaigua atĩ gathiĩra Kasarani akariga waripotire ngari kũiywo Kasarani atĩa and then you have to talk and when you talk you say the truth you say the truth
Okambia gususpect mundu ucio ucio akoro kana ne mubango ari naguo. Oh, the guy, the Axio is gone. Yes. And the marriage also. Yeah. It went down. Yes. Yeah, like a fallen tree. Reu mone kwenda guikara kiroraga wega muno. Tondu ndeto icio turatuanagira haha kwiraga maundu maria njiguangite na andu. Yes. To ni ndagwirite ni ndaiguite ningi muthuri ungi naka wathire o akimitiga nja handu ayuka ikora igirirwo mahiga nira arumie karuma no ndirathi irwo maguru mothe. Arumai kwa maundu maria moneire cikaro-ini icio ri ndundu cia agendi na cia itoi na tunyani ndundu icio tondu ngiona urahenania nigetha ukawike ndu undu ucio ndukoragwo wi mwega. Yes. Tariu ndu othe utangira nyina Ngai wathie gwika ri ti mwega outright ona ndu ramenya nginya kwa Ngai ni mehia ti mwega. Nemwire wandaundeithie guthii na ngari ino yaku ndenda guthii Kasarani he muingi murata wakwa unjitite muingi witagwo Morini ndianjitite ndarenda tugie na kirugo ndenda gukinya na hau uguo ngikimuone ngigwe uria arenda. I'm telling you. Yes. Ugacoka ugathie ukamipakia au nja ugakiingira ukaingira na niwe ndukire na ihenya nduri na haraka na tucabi riu ugacoka riu ugakiuma na tucabi ugaco na nduri kwibiroti takona na watchman ni iria cia kuhingura na kiria no kihingaga iria cia kuhingurira mundu na cabi wakinya ndo akihingurwo ni memsab nditu wa kuhingurira. Yes. Na agikuhagi wega muno reke tu enda gikaraga ringi second floor. Yes. Na no atiga ngari haria nja na no ko ringi na tiria mbere wana mitiga nditiguo ni mitiga ngite ringi hau wakiambata wagithie waria wanyua weka maundu maria mangi cia kinya thaa 5 wamwira reke njike atia ngeinuke riu reke nyinuke mwaharurukania nake nigetha akahinga ngiti akuhingurira na tondu aramenya kuria wigite ngari ahinga wagutha babe wagutha hingure ucoke arigwo niki wariganirwo Ngai ni nguigite ngari yakwa agakuria kana mandukire nayo we niguo arakuria uko sure ulikam nayo na simekuja na nikaiweka hapa na nikazima na nikafunga na nika confirm nimefunga na nikaweka mpaka na nikafunga mpaka na alarm. Guy uko serious babe? Na sasa ndio hii funguo lakini hakuna gari, hata kama sina gari singekuja na funguo ya nini? Si ndio hii funguo? Si upige home angalia kama uliacha huko. Sasa nimeacha gari home na niko na funguo. Kwani nilikuja na funguo bila gari? Ama kuna mtu mlikam na yeye ndiye ameenda nayo? Hakuna mtu, ni mimi. Kwani nilikuwa mlevi? Si nifika hapa 5:30. Nifika hapa 5:30 saa hii ni saa 5 inaelekea na nusu. Kai. Sasa mtu anafanyanga aje? Unaniuliza ninafanyanga aje? Nikukaa gweka ati yale. Guy, I'm sorry. I'm sorry. Huku kwenu hakunanga watchman? Kunanga. Hakuna watchman? Hakuna. Na hata CCTV? Nafikiria pengine tuulize caretaker. Sababu sasa hata sijui ni report, sijui ni niambie mtu wa insurance ama ni report wapi. Imeibiwa, gari yangu imeibiwa. Huwezi sema gari imeibiwa. Gari imeenda. Sasa unaniambia na sio hii funguo. Unajua kuna babu yangu ambaye alienda nini akaiacha gari yake, akaacha baisikeli yake mahali akakuja bila. Hakuna mahali nilikuwa nimeiweka, unaona hii spot na nikaopa kugonga ile mawe. Nikarudisha nyuma kidogo nisigonge ile mawe. Kai. Sasa tutapigia nani? Who do we call? Sasa nilikuwa labda niende nikaripoti ile pale police station hii iko hapa karibu. Nikupeleke ama utaenda peke yako? Sasa unanipeleka aje? Utaenda kusema wewe ni nani? Sintasema imeibiwa kwa plot yetu. Oi. Ikana kwera saitari wera withi no riwe na ngomba riu. Na idio cio aragere kwenda ohio. Jere raidi. Weka magari iro kirabu. Tondu rugano rundu ruhuthu muno. Kirabu ni ruhuthu. Tondu ngari ni kwaga na kihiko gitigwo. Kihiko gitigwo. No riu ha ngari irathie na kihiko githie. Na iguthie na thoni nyingi muno. Tande atwire ora ngari ati airo. Ni ndathite gucera kwa my friend.
ngĩiga ngari atĩ kota ikaraga ũkĩmĩcũthagia mwena ũrĩa ikaraga ti ndũngĩona bara niĩ ndaregire niĩ kũmbana kũndũ ta kũu niĩ ndingĩmbana andũ itarona ngari na andũ ndĩraguũria katĩini ngamĩona ikara ngĩmĩroraga wĩ utawara wĩ utawara nĩguo ngari yaiyĩrwo na ũikaraga gwa Kairũ nĩkuo ũikaraga kana harĩa wa Nufo nĩho ũikaraga ona ndĩramenya wĩ utawara nĩ borithi ĩrĩkũ ĩ hakuhĩ ya gũthiĩ kũriboti ndĩramenya mũndũ aripotaga kũkũu onake ndoĩ ndoĩ police station yĩkũ wathiĩ kũmũrĩa police station agakwĩra kĩrĩa akwĩra atĩrĩrĩ ama hĩndĩ ĩyo nĩ utagakwĩra atĩrĩrĩ si tunaweza enda pale tuulizie mahali wanafanyanga pass out pale kwa GSU pale kwa GSU hiyo ndio borithi ĩrĩ ba reke ngwĩre kĩndũ kĩa mbere nĩ kwamba kũrigwo atĩrĩrĩ ũrauma kũu atĩa secondary nĩ ma nĩ ũkũripoti ta imagine ũkĩhe nginya mũthigari ũhoro atĩ ngũkĩte kwa mũhiki ũyũ ngũkĩte gũcera kwa mũhiki ũyũ na nginyire 5:30 avande kuja uandike hii siwezi andika kuja uandike hii acha nikuitie yule atakuwa akifuatilia hiyo kesi yako akona kesi nyingine kama hiyo lakini na wewe mzee si mtu ukienda mali kama hapo hata uchukue cab badala ya kuja na gari na unasema gari ni ya mama karoka kwa mthigari haikulia tiriri kwani hata siku hizi mnaingianga kwa nyumba za mabibi jana obile makũragia ati eburudia avande ebukuja usikia hii gari ya bibi imeibua kwa rafiki yake huyu msichana. Alikuwa amekuja kutembelea huyu msichana. Yeye anaishi kwa Kairo. Anaishi kwa Kairo na huko Ruiru. Na huko hiyo side ya huko Ruiru sijui hata kwa Kairo ni wapi. Alikuwa amekuja hapa Utawala kutembelea huyu msichana. Alikuwa amekuja kutembelea. Na amekaa anasema aliingia 5:30. Amekaa. Amekaa. Ndio ameangalia hilo dhasiga. Sijui vizuri sababu mimi niliingia 5:30 nimetoka saa 5:30. Sasa sijui ilibiwa hiyo 5:30 ama imeibiwa tu saa hii ama ilibiwa saa 2. Na hapo nimeambiwa hakuna CCTV mahali. Mwadikie. Mwadikie ndio aweze kuripoti kwa insurance. Timagethe ngari. Aza. Wanamatira kwera masecurity. Kama ilibwa tuseme kama ilibwa tu wakati uliingia tu hivi. Sasa imeenda iko na manga. Hiyo ishapita Tanzania hiyo. Lakini tutasecurity. Sasa sijui. Sasa nikusaidia aje? Niambie nikusaidia aje? Wewe kamwela wewe fanya hivi wewe rudi home. Wewe rudi home wewe. Wewe taboruti. Ordinary in the cab. Ego inukie. Akeinuka wathi wakehenania ukohenania. Fununu igacoka igakinyira u. Mutumia. Akwira wiyado akwira ati uinuke tene. Na kaundu arenda mwari. Ndu yake korwo especially akona igari ya mtu korwo ni yandikitwo ritwa ria kendu ino ari hurirwo. Riu ri. Akwira uinuke. Hurirwo ni investigating officer wa insurance. Uinuke tene. Wenda itie kagati. Tirikaga. No ire kamuthiururuka. Akwira na kaundu kwendaga uke kaundu kwendaga twari. Oikaria yakwira riu ri tukihe horo wama. Uyu no njire kuria ngari yaiyirwo. Na riki wekaga nako. Riu ri ngiroria kana ngari ni yonekete kana ni tukurihwo ni insurance kana guguthia atia. Yo ndege akurihwo hatire na thina. Riu ri ngari yaiyirwo Utawala. Na ndera we ona he uria wete horo anjirera yaiyirwo kwa mundu nja. Hari handu kirabu-ini no hari handu hakuhi na broti handu haikaragwo. Ni sawa, thank you. No ndungikuga. Ucio goka inukithitie. Ugathimura ukaigua nyumba ya gucokeria giathimuko giako. Akuire kana twana twaku. Kuire twana twaku na akura. Etereire ume uthie wira. Eta karori.
Tira karoria kura. Kenera gene yasia man Simon